Akugeithia ngeithi cia mwathani wi mwega muno makiria hari uri amaritwa njitagwo Magi Magdalene ndi muhonoku ni nyendete Kristo muno makiria na ngakunyita na njira ya gitio muno makiria thengio niwe utuikaga wa kuthikiriria kurugama na kiugo kia Ngai kunyitirira wira wa Ngai akurathime. Let me tell you, mithithu tuigaga guku thi tondu guku thi nikuo tukigaga mbeca citu bengi tukagura migunda na tukaigithia hari indo iria tuigithagia thiini wa thi. No Ngai ni atwiraga atiriri tuigithie indo citu matu-ini kuria gutari memenyi, koguo ri we urarugama na kiugo kia Ngai na we urenda kumenya Ngai na we woyaga ikinya riaku ria guthomithia mwana handu, ni uramenya he mwana uthomithagia, ni uramenya he muci uteithagia, ni uramenya ni unyitagirira wira wa Ngai njira imwe kana njira thiini wa kanitha yanyu, thiini wa itura ria haria hothe urutaga wira wa Ngai. Let me tell you, no ukorwo urathomithia mwana uki expect mwana ucio akuhe gitio ri ngina no akinye handu akwire ni unadia kwirite uthomi. Of course ni binadamu no expect undu ta ucio na ringi no wage gwikika, but tiga ku expect muno ngatho thiini wa andu. Riria weka undu mwega thiini waku kana weka undu mwega ri reke undu ucio tu Ngai Ngai agakoragwo niwe tu wa umenya, na ndugeterere andu athi matuike agukuhe feedback, ndugeterere andu athi maguturirie maru na magucokerie ngatho. Etagirira irihi riaku kwi Ngai peke yake ni gukorwo uhutagia ngoro ya Ngai, nawe uguo uhutagia ngoro ya Ngai nake Ngai ndariceragirwo guka thiini wa maundu maku. Ngai ndariceragirwo gugucerera. Ngai ndariceragirwo guka thiini wa nyumba yaku, guka thiini wa wira waku na guka thiini wa muturire waku, tondu ni uratuika wa kwirutira thiini wa maundu ma Ngai. Maundu ma Ngai ni maingi no ni utuikaga wa kwirutira thiini wa wira wa Ngai. Ni njira mundu ngamwira atiriri, ukikorwo kanitha kwanyu kwina harambiri na ni mafiu tondu tutiganaine kimuhuko wone mafiu nduri nwi kuhindi mundu akoragwo taikarite wega, na to nginya nie menye ati nduikarite wega, no Ngai ni arona fiu mundu ndaikare. Wirutire we mwene. Ukikorwo ni harambiri gakorwo kuo ri ringi kwina iruga, ringi kwina undu gathi, kwina utheru urabatarikana wa kanitha, njitwe ukikorwo ni Saturday kana ni Friday kana ria kanitha gugikagwo theru, wirutire thii urute utheru ucio. Ni kurarugwo wirutire thii umateithie kuruga, wirutire thii wiki undu ni korwo hena indo cia kanitha irabatara guthambio, enda tu fanya, jitoe mwili yako, jitoe wewe tondu nduri na mbeca cia gukiruta ri, na ndubatie kuga ati tondu nie ndiri like sasa unakaa hivi. Hapana, jitoe wewe no thii ukenete muno makiria na wire Ngai hindi iyo ingi mwathani ona ni ngenda kurugama na wira waku, na Ngai ni iguaga na Ngai ni acokagia mahoya maitu. Na riu ri rugano ruru rwa Musa na ciana cia Israeli ni rurangenia muno makiria, na twi hakuhi kuriki ibuku ria Arawi. Ngai ni munene, yani Mungu ni mkuu. Ngai ni munene. Ibuku riri ria Arawi ri ni ria nduta maundu maingi muno makiria, na ninguka gwika summarize hamwe nie nawe. Igakorwo i video tari ya guthoma but kwiruta kiria twathoma. Ninguka ndikwiruta ndi iki no tukwiruta hamwe nie nawe. Rekei tuthome ibuku ria Arawi 26. Ni irihi ria gwathika. Good. Ni irihi ria gwathika. Ungiathika gwika maundu mega, Ngai ni arihaga mundu. O toguo ndakwira, ukijitolea ngoro-ini yaku guteithia gwika maundu ma Ngai ni kuri irihi. Na rekei tuhoe nigetha tutuike kuingira thiini wa Arawi 26. Mungu uishie mahali pa juu mbinguni, wewe ni mtakatifu zaidi. Hakuna mwingine kama wewe. Anayestahili sifa ni wewe tu, Mungu wangu. Mimi Magdalene nimekuja nimenyenyekea zaidi miguuni pako, nikiomba unisamehe dhambi na makosa yangu. Yale nimetenda kinyume na mapenzi yako. Najua ya kwamba umenipa wana wako nikaweze kuwasomea neno lako takatifu. Na kuomba tu kwa huruma, Mungu wangu, ukaweze tu kuniongoza. Guza tu mdomo wangu, nisiongee maneno yangu peke yangu, bali tu niongee maneno yenye uzima na yenye kuwasaidia. Ninaposoma hiki kitabu cha Warawi, Mungu wangu, naomba uniongoze, naomba unisaidie, naomba ukaweze
kunipa ufahamu. Roho Mtakatifu akanisaidie zaidi. Nisiongee tu maneno yangu, bali Roho aniongoze. Kuwa nasi hadi saa hizi mwanzo hadi tamati yetu, na ni katika jina lako takatifu tumeomba na kuamini. Amen, amen, amen. Ire hii iria gwathika. Mũtikanethondekere mĩhianano kana mwĩrũgamirie mũhianĩre wa kĩndũ kana ihiga rĩamũre rĩa kũhoywo. Mũtikaige ihiga rĩecũhie bũrũri-inĩ wanyu atĩ nĩguo mũrĩinamĩrĩre. Nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu. Menyagĩrĩrai thabatũ ciakwa na mũtĩage handũ hakwa harĩa haamũre. Nĩ niĩ Jehova. Mũngĩrũmĩrĩra kĩrĩra kĩa watho wakwa. Menyagĩrĩrai thabatũ ciakwa na mũtĩage handũ hakwa harĩa haamũre. Nĩ niĩ Jehova. Mũngĩrũmĩrĩra kĩrĩra kĩa watho wakwa na mũmenyagĩrĩre gwathĩkagĩra maathani makwa, nĩngamuragĩria mbura imera ciayo ciakinya, na mĩgũnda yanyu nĩrĩciaraga irio, nayo mĩtĩ ya mĩgũnda yanyu ĩciarage maciaro mayo. Mũrĩhũraga ngano yanyu mũgakinyĩrĩria magetha ma thabibũ, namo magetha ma thabibũ magakinyĩria hĩndĩ ya mahanda, na mũrĩrĩaga irio mũkahũna na mũtũũre bũrũri wanyu mũrĩ na thayũ. Nĩngatũma bũrũri wanyu ũgĩe na thayũ, na mũrĩkomaga gũtarĩ mũndũ ũngĩtũma mwĩtigĩre. Nĩnganina nyamũ njũru ciehere bũrũri-inĩ wanyu, nacio itigacoka kuonekana bũrũri-inĩ wanyu. Nĩmũkaingatithia thũ cianyu na mũcihote mbara-inĩ. Andũ 5 anyu makahũra andũ 100, nao andũ anyu 100 makahũra andũ 10,000. Nacio thũ nĩ mũgacihota mũciũrage na rũhiũ rwa njora. Nĩngamuonia ũtugi wakwa na ndũme mũciarane na mũingĩhe, na nĩngatũũria kĩrĩkanĩro gĩakwa na inyuĩ. Mũgakoragwo o mũkĩrĩa magetha ma mwaka mũthiru nginya rĩrĩa mũkamaruta nja nĩguo mũgĩe na handũ ha kũiga magetha marĩa maragethwo. Ngaiga gĩikaro gĩakwa gatagatĩ kanyu na ndikamũthũra. Ngathiaga ndĩ gatagatĩ kanyu nduĩke Ngai wanyu na inyuĩ mũtuĩke andũ akwa. Nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu ũrĩa wamũrutire bũrũri wa Misiri nĩguo mũtige gũtuĩka ngombo cia andũ a Misiri. Ndoinangire macoki ma ngingo cianyu ngĩtũma mũhotage gũthiĩ mwĩhandĩte wega. Amen, amen, amen. Na hau nĩho tũgũkinyia video ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai agũtongorie, Ngai akwende na Ngai akũhe hinya wa gũthoma kiugo gĩake, na harĩa hothe ũrĩ wone umithio, na Ngai arathime wĩra wa moko maku. Nginya mũthenya ũcio ũngĩ. Bye bye.